Itũra-inĩ rĩa Makenji kwĩna barabara nene ya Thika gũthiĩ Murang'a niho thirikari yambĩkĩte waki wa nyũmba 220 cia thogora wa thĩ. Tabarĩra ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũcenjia ũthiũ wa itũra rĩrĩ na njĩra ya gũthundũra mĩeke ya mawĩra, kũgucithia aigithia na makĩria na gũcenjeria mũingĩ ũikaro. Itũra-inĩ rĩa Makenji rĩkoretwo na ngumo ĩtarĩ njega ya ũici wa mananathi na waganu ũngĩ matũra-inĩ, waganu ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhukia tabarĩra ĩno ĩrĩa waki wayo ũkinyĩte gĩkĩro kĩa 30 kuma yambie mwaka mũthiru. Kwĩna anake aingĩ mũno megucicĩte nginya na ũici wa mananathi mũgũnda-inĩ wa mananathi, no kuma project ĩno yanjia aingĩ ao nĩ macenjetie na magetĩkĩra kũruta wĩra. Kũrarĩ na insecurity nene, ũici ũkaingĩha, kũnyua njohi na kũhũthĩra ndawa citagĩrĩire, no kuma ũke nĩ makoretwo marĩ occupied makona mawĩra. Ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra cia waki wa nyũmba wa thogora wa thĩ iria thirikari ĩragathĩka kaunti-inĩ ya Murang'a ĩrĩ na mũbango wa gwaka nyũmba 10,000 mbere ya mwaka wa 2027. We have 220 units which are comprising of 60 studios which are bed sitters, 100 2-bedroom and 63 bedroom. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya waki gũkũ, waki wa tabarĩra ĩno ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ makũmbĩ ma mbura na gũcũngĩrĩria kũrũgama kwayo, ĩndĩ rĩu gũcokereirio na mũrurumo na no ihinda inini ĩrĩkĩrĩre. A lot of rain which were there and this rain meant the quarries inaccessible for us, so we could not get the materials, and that has brought a lot of issue to do with being late. Aikari maugĩte tabarĩra ĩno nĩ gũteithĩrĩria atumia kũnyihia thabarĩ ndaya magĩtwara magetha mao thoko-inĩ, marĩ na matanya nĩ kũgucithia aigithia makĩria na gũtũma thoko njega ya itũra-inĩ rĩrĩ. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, waki wa nyũmba mwena wa Kianyaga ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ 100. Kũringana na Nahason Njenga ũrĩa ũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno, gũkinyĩria mweri wa 7 nyũmba ici gũkorwo irĩkĩrĩire na ihingũrwo nĩguo ciambĩrĩrie gũikarwo. Harĩa tũkinyĩtie kĩwĩra twĩ kĩndũ 65% ya wĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo, harĩa tũkinyĩtie na tũratarajia gũkinya mweri wa 9 gĩtũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Arĩa makoretwo makĩruta wĩra tabarĩra-inĩ ĩno makiuga nĩ magunĩkĩte kumana na mĩeke ya mawĩra na makahota gwĩkũria. Tũkoretwo tũgĩkenerera wĩra wa mĩako nĩ ũndũ no tũteithĩtie nĩ ũndũ wa gũtũteithĩrĩria ũhoro wa family kũrũgamia mĩciĩ itũ. Njenga augĩte kũrĩ na nyũmba 110 iria ikoretwo igĩakwo mwena ũyũ na namba nene ya mbeũ njĩthĩ hamwe na atumia nĩ magunĩkĩte na mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno, akĩongera atĩ ona indo iria marahũthĩra makoretwo makĩgũra o gũkũ. Tũtirutaga andũ na kũu nja, andũ othe a wĩra gũkũ tũrutaga gũkũ, koguo nĩ mateithĩkaga mũno. Ona ũngĩmoria nĩ maugaga nĩ mahotaga kũrĩhĩra ciana school fees. Niĩ ndarĩaga mĩra, njobi nĩ ndanyuaga wega, no kumagia wĩra ũyũ waumĩra niĩ gũkũ nĩ thaka ndanyitirwe, gũkũ nĩ thaka ngoragwo njera. Nĩtũkenaga nginya nĩ ũrĩa aheirwo contract tondũ ndacagũraga, kwĩna atumia na kwĩna athuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna.